Nĩ ngucanio iria ikoretwo ho gatagati-ini ga Aikari a Gatuanyaga na thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩgiĩ ũrĩa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 635 kũhũthĩka. Amwe Aikari a Gatuanyaga marauga mũgũnda ũyũ nĩ wao na gũtirĩ tabarĩra ona ĩmwe megwĩtĩkĩria thirikari ya Waititũ yambĩrĩrie. Mũgũnda wa Gatuanyaga kana mũgũnda wa Delmonte ndũrĩ Kakuzi, ndũrĩ Thika, ndũrĩ Muranga, wĩ Gatuanyaga. Na Gatuanyaga kwĩ nene. Kũringana na gavana wa kaunti ya Kiambu na Waititũ, aigĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gwaka njera, kaburi ka mũingĩ hamwe na kuongerera manyũmba gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo kũnyihia mũthĩanĩrĩro wa andũ arĩa makoragwo itũũra-inĩ rĩa Kĩandutu, ũndũ ũrĩa rĩu ũtuthũrĩte Ndugamano yake na Aikari a Gatuanyaga. I beg you, njera mũrete njera kũrĩa thĩke gathira, mũkĩrĩa nginyagia mũkĩrĩa ndũma na ciana cia ndũma, mũgĩũka barabara hanĩo mũratuĩte mũka kũrĩa njera. Kai mũtarona gũkũ nene. Aikari aya moigĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩao na kĩbatiĩ kũgayanio gatagati-inĩ ka Aikari a Gatuanyaga, rĩu makĩhĩta matigwĩtĩkĩria gavana wa Kiambu gũtabania mĩbango yothe mũgũnda-inĩ ũcio. Kwa sababu katiba ya 2010 inasema kwamba zile lease zote sasa zinafaa kurudishiwa wenyewe ili pia nyinyi mupande chochote ambacho mnataka kupanda katika ile shamba. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao David Chege, aikari aya nĩ merumĩte kĩni na kuga matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe kũingĩrĩra mũgũnda-inĩ ũcio, nginyagia harĩ aikari othe magakuruhanio nĩguo kũheana mawoni mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Wanjikũ.